Kiharo-ini gia kasarani guku Nairobi ni kwa mucemanio munene wa kiuteti ugatabanio muthenya wa gatano kiumia giki na ni mucemanio-ini ucio mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akaheana mwerekero uria akurumirira kiuteti gugietererwo Raila akauga kana ni akuhuranira giturwa kia president githurano-ini kinene kia mwaka ukite kana sha na uguo meharirie guku mathiete na mbere na kunyitithio thinga. We are expecting 60,000 people from every ward in this country. We will receive 5 people or delegates out of the 1,450 wards. That will give us a total of 7,250 members. And then there are some special guests numbering 3,000. That is a total of 10,000 people plus. No ona bere ya mucemanio uyu kuhanika dariri ciothe cia kiuteti cironania ati ni akahitahitanira giturwa giki amu akoretwo agitabania mucemanio ya muingi kundu gutiganite bururi-ini rungu rwa kambeini ya Azimio la Umoja akiuria muingi kana ni abatie ni guthii na mbere na gutindikana na kioneki giake na mweri-ini wa kenda ni agiire na giikaro na gikundi kia onjoria kuma Mount Kenya kiria kiuikaine ta Mount Kenya Foundation. Ripoti cikiuga ati meharĩria nĩ marĩku ma gĩkundi gĩkĩ mũthenya wa rũciũ gũkanĩrĩra atĩ nĩkĩ yũkia Raila arĩwe mũhũranĩri wa president ũrĩa onjoria ya makanyita mbaru. Ũyũ ona ti mũcemanio wa ODM na Jubilee. Azimio ona nĩ nene gũkĩra ciama icio ciothe. Kwoguo nĩ andũ othe a Kenya. Andũ othe a Kenya nĩo maroka mũcemanio ũyũ. Muthenya wa Raila ni araugire ati mucemanio wa muthi wa gatano gakorwo ri gaturuka ngeithi gatagati gake na President Uhuru Kenyatta. Mĩario ĩno ya Raila ĩkĩonania ũhotekeku mũnene wa ati President aya gũgakorwo mucemanio-inĩ ũyũ na angĩkorwo Raila nĩ akanĩrĩra maitho-inĩ ma Uhuru atĩ nĩ akahĩtahĩtanĩra o President ĩgakorwo ĩhana ta aiyũkio nĩ President thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuonania dariri cia kunyita Raila mbaru. Jumaa ndio sasa itaonyesha ya kwamba handshake imekuja pamoja, Wakenya imekuja pamoja. No ona gũgĩetagĩrĩrwo ũrĩa maũndũ makegariũra mũthĩ wa gatano ũteti wĩgiĩ ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na ODM nĩ ũmwe wa marĩa mareyumĩria rĩu na gũkagĩa na kĩũria gĩa kana kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na itemi kĩranyita mĩbango-inĩ ya mũcemanio ũcio. Andũ makoniĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩa ODM, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo ndoigwo na tũgĩthiĩ ona tũgĩthiĩ nyamũ ya igongona rĩa Friday tũtirathiĩ tũrĩ a kĩama kĩu. Na tukira shira ule tukuingira kia makeu. Ndi tuwekara kia mwine kia Jubilee. Jubilee no kio kia makire kia kona hinya. Even in Central Province na Vururio na nikio kia koro kufomu dhirikari na ODM. Kema kia Jubilee gekoleto na gusha ni uiria isho gire iria amwe ame bako yeheria. Isha ikuhe magavana na Mount Kenya makia nerira kuingira shia mainege. Na gutiga kiulia kia oritoria Jubilee gokoro na guodheni wawe guwa na wao na ODM. Titazi ya kema kia Jubilee ni kega, kema kia na president. Andune kuinaina maraina na umatiramenya mururu moreo kana dhudha. Mururu moreo kana dhudha wa Jubilee. Achio maraina ina ni watakuwa mepito wana wakati. Dhudha wa gotafania meshamanio na mwigethe ni wakaunte sitanjiheira ikuminaina guwa the foroline. Leu, wetara iluwa muthenya wa gatano kimi ya gekerele ya mutogoria wa ODM Raila Odinga. Akaheana mwerekera ulea agushoka kurumerera. Hadu ini Hakameme TV kuma kiharo ini gia Kasarani County ini ya Nairobi. Ritwa lyakwa ni Kimani Wangũnjiri.